ni magogona maria mothe mararutitwo magogaita thakame mweri 25 mothe maraharaganire na gutire mangi marahanda ngale madamade magutire mundu urakuire magogona maria mothe marai mahandere kabura kauronire Nairobi kara hatire magogona mothe guthambia ngini arokite it's true he landed in Harrier jet ari guko he landed in Harrier kinya kuri alandire ni to ino ri arokite wa England kana nago uthie kedo ari gukuri okire secret guthie kedo ngai atuhithaga utetine guthira urathira bururi uyu ona rira tidia kiurura it is zero sum game digade ni excitement andu ni arakaru ni kasongo riu rigati to ni arahura kasongo mundu na andu mendera mundu aru it's excitement but his politics is zero sum game most of these churches don't have kanitha nyingi most of them will turn out to be correctional centers ko igakoragwo everywhere taru hanywe kanitha cigana ta 10 icio ciothe imegakora iri correct imegakora iri correction hado thiru hado he kanitha thate riu icio thate ri imegakora iri correctional facilities irengi gakora iri baby care center importance ya muthenya wa mweri 25 niki ne andu marathie kuririra ngai in any way related no thamaki ne andu matirathie kuririra ngai na muthenya ucio thi matikaumira matikaririra ngai matigathie cira mere ngai riu hau tukinyite ngai ni twaumira public participation. Githeka muno murori witu ngunyitioga ni muthenya wa umuthi. It's a beautiful Sunday. Toke mwako mwako maguku Nyeri County kuria njukire gwetha muthuri murata witu mwendete shiragira guku mitambo-ini ani joy nderegete guku nikio njukire kumumatha nigetha twaragie maundu mere kana matatu tukiri na meciria-ini maitu kana having it in mind ati maundu mengi makoretwo magithie na mbere bururi-ini witu na thaici bururi witu kiri gatagati-ini ka ihuhukanio nyingi muno makiria na no wega tuthie na mbere kuhoyanira tondu maundu makiri maingi njita kumuhia wa maingi uko ni mitambo-ini ya muhia wa maingi media umuthi tutire studio no ndirehoka ni uratwamukira loud and clear eko ni uratwamukira wega andika hau mwena wa comment section utweka ni uratuigua wega nigetha tukorwo tugithie na mbere tutanaingire horo-ini ucio njitikiria guririkania horo wa kambuni ya uigithia itagwo Terrain Africa Properties Limited no niguo mekaga Secretary kana Pecheta haya Nisikiria gurikani horo wa kambuni ya uigithia ya Pecheta Properties Limited aria marakwenderia kundu na kundu no makurehire migunda ira ikuria mwena wa Sultan Gardens kuria mwena wa Kikambala na idakurire kuria tutigetie broti nya peke yake ndeiguo guota igire cibukitwo koguo thaici no ukore tutigetie broti igire na ugikorwo nete migunda ino uri hana onigwe hana tucoke tukao tugithie na mbere gwa kahinda karaya andu aitu mangiendire kugura migunda maguraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kuria kungi. Undu ucio ni ucenjetie riu tondu kambuni ya Pecheta Properties ni yukite nega kurora we urenda kuigithia mwena wa gicua-ini broti iria ihutitie Indian Ocean mwena wa North Coast broti ungiaka mucii wa guikara hoteli Airbnb ona kana weterere ukendia na thogora wa iguru makiria. Pecheta Properties riu makureheire Sultan Gardens Kikambala kaunti-ini ya Kilifi kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-ini ya Mtwapa. Ta imagine wena deposit ya ngiri 300,000 no wigwatire broti guku irigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatu. Broti ici irendio thogora mubacirire wa 3 million na andu 10 mbere kugura mekwenderio na 2.9 million. Hura thimu waranirie na Madam Phyllis kuhitokira 0725342987. Pecheta Properties, unlock the door to your dreamland. Yes, wekono kwenda kwigwatira kuria ni kilomita 2 kuma barabara nene ya Mombasa Malindi Highway. Iyo ni barabara yako ihana barabara ya Thika Road. Uregwatira na ciringi 300 iria ni cio deposit. Wareke kugira deposit ni uko ukireha kahora na migunda eno mita 200 kuma beach-ini na nurigiceirio ku ni estate ta Sultan Gardens Sultan Palace mugunda witego Sultan Gardens na andu ingi a fata na hoteli cia fata cia kirathi ni cikurigiceirie kundu kuria broti ciruma 3 billion wabuku na 300 wako ukireha kahora ndugetikire kuhitukwo amu o ni munyaka munene muno makiria kuri we mwigithia ukoretwo ukiriria kuigithia na gateri kuria mwena wa gicua-ini njitikiria tugeithio ni mugeni witu tucoke tukao tugithie na mbere ni agedi tukao tugithie na mbere na ni njuni uko kirathimo tafarira ya muthenya wa umuthi. Karibu sana sa mwiroreri wa TV ya muhia
Muthi ni thengio ni muhia gukorwo akinyitio muthi guku na ni akiumire Nairobi na ni agikinya koguo ni kumugeithia inyuothe ni njitagwo Makara na ndi wa Mount Kenya Prayer Warriors. No turathi na mbere na gutungata wendi wa Jehova hari bururi wa Kenya na hari thi ino. Amen. Thank you sana Mr. Karibu sana. Sana sana. Thengio muno eroreria kwa Maigi TV utoria mujitagwo wa Mbugu kana Mukui Mondo na njiraga ndungata ya Jehova na niĩ na Yeshua twĩ ndugu uthamaki no wake gatungata njiraga ciake cia uthamaki ngatheria njuge ndi mukenu ni guka ndikoneta ndi na matorotoro muya ndutire mutitu niguo nduta ndagike ngoda muruta ndukoretwo mahoya muhia for the last 1 week. Yes, ndiri ndakomete tondu ni to intercede on behalf of the country. So not only Mount Kenya Warriors, literally national intercessors. Aige muno turinkaga nao. Which I know netedekera Facebook about 4 days ago. I think quite Monday to the intercessory prayers. Tonto amenyaga kwina maandamano macio mokaga na tutida gwitike thakame. And don't joke. Utire mundu rakuire. Tondu we were all on prayers. Ona theci turi mahoya-ine nike wanduta mutitu ndina makone kuma thitima mutitu ndungianjira njuke Nyeri aria bahati tungererio ku na to ni umire Nairobi ri ndigikuima urie kiuria kimwe kana ciuria igiri na muno tiwe andu mena ciuria nyingi muno na no turi macokeria koguo njuge karibu na Esther njuge karibu asante muthire mwathie trail na mwaringa rũĩ maita merĩ kamera ĩtangĩona rĩ mwaringa rũĩ maita merĩ na nĩmerĩgwo mũrĩ refreshed. Yes, nĩ gũingĩra mũtitũ nĩ mũtitũ rĩ oxygen nyingĩ mũno tĩri ũcio ndũrĩ bataraitha nĩ purely alkaline. Maĩ macio nĩ alkaline matirĩ chemical koguo mũndũ akiuma kuo aiguaga arĩ refreshed. Njuge karibu sana gũkũ gwakwa wabici gũkũ nĩkuo ndutagĩra wĩra andu maciragia ndoraga mutito ndoga ni joka kurutagira na gukudutagira wira to ni ndigitagia taithi ona ria moka mathirira metia taithi kana ngametia muhothi ni ni guthukumaga ona Paulo ndagithukumaga ndagithondekaga hama ona Jesu ndari carpenter kandi maicege Jesu ndungiagaga ndagithio carpenter mena ithe iria angi matiagitegaga maikiambiriria mission. Yes, yona yakwa ndambiriria ndiatigire uria njikaga no njikaga uria njikaga njuge karibuni. Karibu pia. Nitukumisete muno. Nyeri kuhana atia? Nyeri gutie na uru. Rero Nyeri ni gutukaga mahoya maria maritu muno. Nikorora ndina matorotoro. Na ni ungira wanite ni urokaire nyambe ngigithie Kinyuthi. Ko andu mauga ndithiete Kinyuthi umenye niwe watuma ndiguthiete Kinyuthi. Tukavake. Riu ri muthenya wa ira ri. Nikurikana turaritie ngikwira ni nguka. Na ngikuhura ndari handu hetagwo Kitengela. Kurite muno. Ndakone kurora wajira ona wako uma mahoya-ine no rajira hihure kurathie na mbere no nyende hi mwiroreri witu akorwo akimenya hihi niki kirahoyagirwo mutito-ine no maundu maikarite oya ngana ni ndiraga na altars na ni ndoaga na demonic altars agwada kigongona kia mutharaba. No, the most interesting thing ira ithano ri ni turareceive celestial instead. Celestial timutumio citagwo celestial. Celestial means heavenly. Twatika turaactivate ithuothe tuingire mahoya kuma thaa 9. Wameta celestial? Celestial ni heavenly. Celestial. Timutumio etagwo celestial rujua undu mageciria ni ucio aja. Celestial means heavenly. Iragiuka manga wa members of our team tuingire mahoya thaa 9 tondu kuri undu urenda kuhitana. So turaactivate timu ciothe riu ndukire tu social media kogo ithuothe mundu arero hari thiaga hoya mahoya. We have even teams in America nginya cio be kuturamera hau muri ni Kenyan time muhoe. So we activated the whole teams that koragwo nacio cia mahoya kwiraga Mount Kenya Prayer Warriors tikanitha na team movement ni andu ruci drone andu mokire kou ndugira mai ko experiences na matire moka ringi manero mahoere othamaki na kadhalika uguo niguo twakaga koguo ni mokaga periodically so ndu tukamenya ndu tumenyaga so we activate them turakirwo tuthi tuhoe ngeira turatugire mahoya thaa 9 na failure na tuingire mahoya macio turarikagia thaa 9 na 15. It was about to be 15 to 20 minutes. Tukirikia burane ya guthana Nairobi gutirari dalili cia burane konari utirari. Let me tell you what was happening.
Maandamano maya ma Gen Z ma mweri 25 ni mainainĩtie the underworld. Na most important ni uria marauga magathie na Biblia. Andu matika kure Biblia tetikiugo kia Ngai. Biblia yandikirwo na inspiration ya Ngai. Na Biblia ikigongona kirito my friend. Ukira ithito icio ciothe ikoragwo na rogi. Kari matika kana ke andake marabira kuhujia tondu mageretie maundu maingi muno mweri 25 magathie na Biblia ri. Ni inainĩtie the underworld. Guku ndona nake makiuga nima adamanite magastorm room arenda guthie guthaitha Ngai. It is in 1920 ni inainĩtie the underworld. To guthie kindu kinenagia underworld ta mahoya ma andu athingu. So twakigira mahoya-ini twakirikia burena ya thadania Nairobi sawa. Buraga ni tumuragia uria wathari kai gukubangite atia ni magogona maria mothe mararutitwo magugaita thakame mweri 25 mothe maraharaganire na gutire mangi marahanda. Let me tell you madamade magutire mundu urakuire twari mahoya-ini and we pride. Fact igujira ningirite wako matene muno nogora makara ni konali na matorotoro. Our team we've been praying. So ni to intercede gutire thakame raite kabururi uyu. Oro wa uprising re wiciria Ngai ni atuhete last year in February amakara ni marutite ka video na nda guikiria akuga anake ni makaumira ria twahenaga olia last year nao ni twarutire ka video Ngai ndeto atumanite akauga atiriri na andu ni magathite through impeachment ya Gachagua ya impeachment ya Ruto na kero kuhingia maundu maria arenda ni gukauma uprising na uprising yo yauma ni gata ni mabũrũri yo upside down ni ka execute Ezekiel 21:27 riwa ni maundu macio mothe ni mamenyete kwena rumba iroka ati kingi ni arokite. It's true, he landed in a Harrier jet. Ari guko He landed in a Harrier kinya kuri alandire ni to ino arokite wa igra ndika nako yeni uthige yeni ari gukuri okire secret uthige ndu Ngai atuhithaga na ni tuwe kwena pressure nene muno ginya hari Ruto arisaini from the diplomatic corps to ni mwana ni aremiro ni gwatha bururi. Now the makiro no the mathi maroka aige ginya Freemason ire in the spiritual realm runi kubikaine uthamaki ni urehanda ginya njata-ine ginya stars itirauga kuri uthamaki urehanda ala mathomaga njata ni ndithomaga njata acio mathomaga njata ndikire raini yao. So it is in the spiritual ni kubikaine kuri uthamaki urehanda no uthamaki ukehanda ni kumenyekanaga ukaga kumomora mathamaki maria mangi. So pressure no naga Kenya ri ni kugereria mangi hota gu prevent uthamaki undu kehande ndukaingire ndu magogona maria mothe marai mahande kabura kauronire Nairobi kara hatire magogona mo kuthambia kumomora. So that is why the rains came from nowhere abrupt na irarekia na gutiregete kura. So I can tell you this gutire bloodshed adu maroga tira ukama bloodshed there will be no bloodshed on 25th ni tuhoete and the intercessors all the prayer warriors and try to metete ginya Facebook ginya ria ruto to ndandikite Facebook aria maforaga mukui modo turuga prayer pillars intercessors and prayer warriors all the makoro mari on guard just like the five virgins makoro mari on guard negetha bururi undu gaitike thakame tondu the underworld irenda hindi ya Gen Z gugaitika thakame na muhia witikie tuhoyaga Ngai turaturia iru turarora iguru utire thakame gaitika. Gen Z makiumira twahoire onocio warathanire ndari mundu oragire na gutire mundu wakuire maya marariko kuri mundu orathitwo ndroni ni matinakua ni mahoya macio turahoya ginya mweri 25 gutire borithi itikara na rirathi jecio ne umira gu keep law and order ndikara na rirathi tondu ni tuhoete na bururi uyu ni tuhoete na tini wika ni andu mahoire bururi uyu ndona ginya tha ici ahunjia me archive makihoya Ngai ni aiguaga mahoya Ngai ti deaf na bururi uyu no wa Ngai na reke ngwire Deriga ndo hindi yo ma repent uhoro wa Ruto na thirikari ino yake na waganu kuma independence andu ni mahoete Ngai bururi uyu ni arahoya. It is unstoppable. Kingdom of Zion Kenya 2025 is unstoppable na gutire thakame itika bururi uyu we riri hiria turi ni wanjiri uhoro wa riri uhoro wa nina tekiria kiu kirajita turutegeruze rugetigire ciuria kejita maita we Ezeri uhoro wa riri uhoro wote tikumeneka na wazi uhoro wote tikumeneka ukijira riu ginya parliament lazima meno ginya bunge ukijira ni tuma spiritual
magogona tuli political disruption na tha ici bũrũri tu maũndũ maingĩ maragĩthiĩ na mbere urona hihi kana tukinyĩte ha twi ha maũndũ political disruption you can see na however much amaretwo tini opposition manyitane it's already elusive na ginya Jubilee direnda utetine guthira urathira bũrũri ũyũ ona rĩrĩa tithia kiurura it is zero sum game rigate ni excitement andu ni arakaru ni kasongo rĩu rigate to ni arahura kasongo mũndũ na andu mendera mũndũ waru it's excitement but his politics is zero sum game gutire siasa haraka na gutire unity haraka na gutire githurano tureka gutire coalitions marathondeka wanyita it politics is over right that one in a pen it is over orote tini muthiru daici ndegera moyo budget ni rahithukire wende uguo andu na matiuye ona andu matiaforire ona muthiru ina shughuli ona parliament nginya MPs angidakwirire nginya andu matirenda kumenya kiria parliament igwika andu ni marikanitie nikio rona ru andu mararirira ngai niko everybody rauga we have tried everything for 63 years ru andu mararirira ngai na ngai ni kumaigwa tukaidaga political disruption ni politics turoraga wiki ino and by next week we shall have killed politics ready for the kingdom takeover now na turashini na Sunday no no yaro ino omo eni kuma usira shaberia kwa kabata rĩu next week tutikaragia horo woteti ragire ginya Kalonzo akiga turathie mahoya ragire turathie political demo Kalonzo ragire turathie ki mahoya na kona itagwo kodore kaita kata memorial kuririkana ciana Jesus niyo turathie uthi mundu ngo turathie political kiria maruga turathie kuririkana kuri mundu ngo turathie political rallies kau kiririkano tukaririra ngai na ni agutuhereria thirikari ino atiriri rigiri tira kujuria uhoro wa Juni ndujurie kio uhoro wa Juni no njukite kahora agitigira ira atora njiguira June 1st I was here na tukikiadio atwarithie muri record no tafari yo kumiona how the days leading to the takeover ndenda uhe chronology ya maundu nigetha university yoke ni twarutite mugambo wa ngai ruto hetwo deadline ya mweri imwe akorwo mathikuritie ciana iria ciothe mathikite marmanete na magatora miciene na rutite list ya ciana icio na mageka reparation na ngimwira gwakinya mweri mwandu makijira guguthie atia ngimira ciumia igire ni mukona resort after 2 weeks what's happening in this country the demo started marakara ginya kanitha ni raria ndoni ginya kanitha wa sita mukidikiria mene tekel ginya ndoni kanitha wa katoliki ru andu othe ginya kanitha gutire mundu tararia ginya athuri na ciana everybody is fed up mtu ageciria ni itherũ judgment yake yari mweri imwe na makijire ciumia igire yake after 1st of June ndia ngudia mwire kaigete kagatu ndi agitekire wajete kagatu ugiranjire tutigairie thuku kenda ngai ndarabatara thuku kenda arabatara second ithatu korwa rikanetie riu gituma mutito nawe ukorire twauma thiini ndimuririe ngai kuri undu cenjetie ndio undu cenjetie uthamaki no urehanda Juni ino number 2 ndakuria tina makara turahanda uthamaki aja ithuĩ ni kuharĩrĩria turi ndungata cia ngai tugikwira ni ngai urahanda uthamaki it is not us yes wira witũ wari kuruta magongona ni twarikirie turoka political disruption aria marari kuo makuroka disruption ngai arauga structures iria gwikirwo ndakuria ngai no gutethondeka report ya state of the nation so we published it kuma 1963 riu atwirite prepare the people for the kingdom we've already done it we have prepared the people for the kingdom ngai agatira maundu maria mothe mubatie gwikari nugu atwirire June 1 kiria giothe mubatie gwikari mwikite riu ni nie ndirahanda uthamaki na agitwira ti ithuĩ tugekira systems ithuĩ tugekora systems ini gwekirwo mugekirwo augire tugekora kuo atiriri ta igura Bible karogano ka Peter ari njera it is second Peter what tono gya thome muhia aje atiriri mugekora kuo ngimuria ngai give me reference no amena atomoya ya oria ya Filipo ne hego de thome ya fau ya Peter ali njera na ne verse came ne act came Acts 12:6 to 10 tadoma atomo igomena igire kamwari ga 3
Tuthomere tumwe 12 kamweri ga 3 nginya ga 10. Andu mamenye hinya wa Ngai wana. Atumwo cigana? 12 kamweri ga 3 nginya ga 10. 12 kamweri ga 3 nginya ga 10. Atana riri. Utuku gukiroka gukia muthenya uria Herode akuhiriirie kumumia nja kuri andu. Petero ni gukoma akomete gatagati ka arangiri eri ari muhana minyororo eri. Na kio kihingo kia njera gikirangirwo ni arangiri. Na riri muraika wa Mwathani agiuka na gutheri ugikenga kuu kanyumba ka njera. Nake muraika ucio akiringaringa Petero kiande akimukiria akimwira atiri ukira narua na menyororo iria ohetwo nayo moko gathuka ikigwa thi. Nake muraika akimwira atiri uyu he mucibi na wikire iratu ciaku. Nake agika oro uguo agicoka akimwira atiri wihumbe nguo yaku ucoke unumirire. Nake Petero akiuma nja akimurumirira nowe ndamenyaga ati maundu macio marekwo ni muraika ni mama. Eciragia ati ni kioneki arona. No makihituka arangiri a mbere na a keri magikinya kihingo-ini gia cuma gia gutonya itura-ini. Nakio kihingo kiu gikihinguka kio kiene. Makihituka makiuma nja makigera njira imwe eri. O rimwe muraika ucio akimutiga. Yakinya hau mweri wa 10. Rugama hau. Thoma 10. Niguo cio ndathoma wa 10. Riu ati Petero ejera onire muraika kiona tari kurota acokire agikora nja nginya mirango ya njera ni ahingukire na thigari ciaria uguo niguo State House ikahinguka. Ndui kuri ga State House mara kau kagetagwo ka pavilion kau ndaraingira irahinguka ri ndui State House mirango mbere ya mwisho wa mweri uyu ngwirire ti ithuĩ ndakwĩra atĩ Ngai atwĩrire atĩrĩrĩ nĩ Ngai anjĩrire atĩrĩrĩ ũkui mũndũ na arĩa othe nyamũrĩte tondũ ngwĩraga tũrĩ aingĩ namwe ndimoĩ ĩndĩ ona ũmwe kwa mũthĩ atũrambĩrĩirie 2013 nerirwo ũhoro wakwa mwaka mũthiru no mũthĩ nĩrĩo erwo oke kĩrĩma rĩu akahakikishe ndugire makiheana experience that yo mwene so Ngai nĩ arĩ ndungata ciake nyingĩ mũno mbere Ngai anjũririe atĩrĩrĩ Gideon yari na thigari cigana initially 70 ne na 70 akirwa ma reduce reduce ginya ndo igana matigirwo ki 300 test ya muico yari ki uthio kunywa mai wanyona kimuningo kerwo hama ukeherio ati kona thigari 300 nicio cia hotanire bara ajerire na Gideon na Kenya ti andu makiri I figure around that one but it's right there higher and it's something that has happened in this Kenya maandamano mara ira matia ninirwo ni jeshi kana borithi maninirwo ma 2023 maninirwo ni Gideon Zame amaninire yaumire ko icio ndiko ya kahora ruhio riu anyita Gideon Zame kwa example kule Embakasi ri GSU yahurirwo na Land Cruiser cia makeingatwo I'll show you the video magehoro ni andu GSU gokiria arumiana na Subaru they never shot a single shot kiwanja giothe gike disperse I have the Citizen video here I will show you kiwanja giothe andu makiura arumiana na matiarathire rithathi no thigari thate na machine ne maregirwo ni control crowd ndu mathie guthaka na Ngai ucio mahunjirio ni kanitha ri ucio ni wao Ngai witũ ri ni all powerful maandamano ma Raila maninirwo ni thigari 400 na itiacutirwo na mucinga. That was Gideon Zame that time. God's Gideon Zame that time. Na nĩ gũgũikĩria ka video koguo nĩ arũmiana thigari iraingatwo no kona ikĩingatwo gũgoka arũmiana kĩwanja kĩgima makora. So orotha makio TV turahanda na Ngai nĩanjĩrĩte maita maingĩ kwĩra atĩrĩrĩ April Ngai augire tũrĩkie magongo na twarĩkĩrie Naivasha. Ngĩkwĩra utwathie political disruption. Anyitha ngĩcokia ka video ndarutĩte February kaugĩte nĩ gũgoka uprising na anake nĩ makaumĩra bara nĩ maumĩrĩte. Maraumĩra. Koguo rathi icio no rathi ũkĩhinga na anake icio maumĩra rĩ nĩ makarĩrĩra Ngai na ti anake makaumĩra marĩ iki nginya aya angĩ othe nĩ makaumĩra nginya Gen Z nginya millennial no na mapasta Nairobi nĩ Gen Z aca matiumĩrĩte no nĩ nginya kanitha itarĩ cia gwĩka siasa ta sita mũikĩaria ta Gatoriki nĩ yaragia no nĩ nginya sita makĩruta statement makauga mene teke Sunday rũciũ ũthikĩrĩrie kanitha ciothe
igeta Ngai anyitirire bururi uyu hau niho Ngai endaga Isaya 1920 enda tukinya hau Isaya 1920 akethoma Isaya 1920 hau niho ru tukinyite andu ni maririre Ngai Isaya ni ari matu 1920 igwetha there indo icio irionanagia uria Mwathani mwene hinya wothe ekireirwo bururi-ini wa Misri andu mahinyiririo makaire Mwathani amateithie andu mahinyiririo makaire Mwathani amateithie ni ari matumagira mundu wa kumahonokia Mwathani nginya hau Mwathani ni ari menyithie andu a Misri na mamumenye exactly so mamuthathayagie andu no itago second chronic akauga andu magirira Ngai ri ni amaiguaga eno ni marira Ngai ni akamarehera muhonokia riu bururi uri ndu tukinyite handu tukono tetindura tuteithia una nginya kanitha riu ni marauga no Ngai anake marauga no Ngai riu ngituteithia riu to ni mwaririra Ngai ri hindi no nirio eguka kuhanda uthamaki uri arenda na ni Jesu ni Yeshua uroka kuhanda uthamaki for the glory of Jehovah yes tinie na ti makara kothia kujuria uthamaki ukehanda atia turia maruorie Ngai wito wari kuharire ndakwira atiriri ni njuragia Ngai ciuria nyingi muno tondu ndangithire ndungata tugithoma Amos 3:7 utundu Ngai ekaga thini weterite ndungata ciake na Ngai to nginya akwire ndungata cia Ngai ni Ngai turagia ciuria Ngai kurathia atia bururi niguo kuiteka thakame atu gutire thakame raitika thii maguru-ini magoro maria mothe marahanditwo ithe matiramomokire ira uthie thakame raitika ona agency gutinaitika thakame ona eno ngi tigana nacio marathire makiuga no gaitika thakame ni yao magaita no gutire thakame raitika tondu ni tuririire Ngai na Ngai endaga tumuririre akiuga twamuririra ri ni aga salvage bururi uriku kuguthie wira witu ni twarikirie April Mount Kenya Prayer Warriors wa magogona tugithie political disruption I have done my part yes manyita na ngerisa ini kumakia maine kia DP mweri 10 ngiro riu siasa ni ciathira weherire isi I resigned I put it in Facebook na ngetiga ndekira party leader no party leader ucio ri ndarekirwo to siasa ni irendekana in that interim phase some people will play a very crucial role in the interim phase eno da kuraga ya mieri 6 umwe ni Justin Muturi Kalonzo na Wamalwa they will play a very crucial role in the first 6 months in the stabilization plus all the former CJs tigoria wakamidira Kamidira ni uriko ucio ndari andu atarago ndutikumugetha rita uria wakamidira plus all the attorney generals they will play a very big role all the former CGS anania jeshi they will play a big role in the interim position all the chief justices aria manakorwo gutigo cio wakamidira they will play a very crucial role in the interim phase that kuri na interim phase so geyo ni otororete so I don't know but according to the prophecy anytime now from the end of next week you are going to go to that interim phase ya kuhanda uthamaki kugu ni uthamaki ukehanda uthie interim phase to do trauma political system to the kingdom system utugo happen agoguo it's not a bomb so there will be that transition nigga to transist to ginya system of government there the to decree till change shaka midiraenda mumenya turashoka last time to athomire Ngai arenda tushoke uria gwatha naguo ore gukora go sharp Ngai arenda bururi ucoke uria endaga gwathanwo mbere ya andu metie makinyi no menya ni Ayahudi metirie kinyi igogo tutietirie kinyi ithuĩ na mogire marenda etio mogire ni marenda Saũlũ ithuĩ gĩkũ tutire twetia kinyi ni mũthũngũ ũkire go disrupt kũu Ngai arenda acoke tarĩu tene gĩkũ-inĩ ndakwĩrire rĩ athĩnjĩri Ngai nĩo mathanaga athuria maturanguru nĩo marĩ athamaki agoa matiga aya mekuo ni arogi othe ndimeraga ni arogi agoya mekuo ni arogi ndimeraga tugora to ni twa shaitani tunini twa ngomi tutumomore so aria athĩnjĩri Ngai ya mama agongoni niho turacoka na gĩkũyũ-inĩ tene kũngĩaumire ũndũ tũtiathiaga kũrĩ ateti twathiaga mbere ya Ngai ago aria magaita mbũgũ Ngai akaheana woni kware mathĩnjĩri Ngai magathii magathĩnja mathĩnja Ngai agaikũrũkia mũgambo kũhĩtũkĩra arathi tondũ arathi marĩ party ya thirikari koguo ithuĩ twathagwo na ũthamaki wa Ngai na nĩkĩo gĩkũyũ-inĩ gũtarĩ mathĩna tũkĩrwo Ngai arenda tũcoke ũguo koguo ũthamaki wa Ngai rĩ nĩ andungata cia Ngai nĩcio cirathanaga bũrũri ũyũ in fact ndĩkĩte Facebook atirĩrĩ iyo at the fivefold ministries with the basis of the government tukorota ndirarotire mathani anjiria atirĩrĩ fivefold ministries nĩcio prophet
apostles, pastors, evangelists, and teachers. Fivefold ministries. Todo othamaki ri onetwo Yeshua nake Yeshua othamaki wake ri aturia ni based on the fivefold ministries. Okay. Koguo acio nio makaneo othamaki. Tutigakoragwo prophet, twina prophet, acio nio makoragwo mari prophet for Ephesians 4:11 thoma. Nĩ anabii Ndio thoma Bible. Wenya taka thoma Bible tu no njuragia ciuria ndito muno ri. Nĩ tuka cut. Na nĩ wekaga wega muhia. Asking hard questions makes us give concrete answers. Wacio waturia ciuria ndito. Efeso nĩ tuhota waturia kiuria kirito 10 nginya 11. Twacoka Biblia-inĩ ri nĩ hagaga nganja nĩma koguo tathoma tuone cio nĩ agitina gĩ othamaki wa Ngai nĩ rĩkũ nĩguo koguo cio waikurukire nowe wacokire akiambata iguru o iguru muno nĩguo akoragwo Ephesians 4:10 11 sorry akoragwo ekundu guothe thiini wa thi niwe waheire andu athi iheo agithura amwe matuike atumwo agia nabii agia hunjia a uhoro uria mwega agiarithia andu agiarutani acio duwe wiu just for example we munabii tigana ni nguraga ndi muthinjiri Ngai na murata wa Yeshua alright ni wira wakwa ri wa mukui mondo ri wira wake ni kigongona na kurutira Ngai magogona maria mothe ndaga na kawambugo wira wake ni disruption ni kurwa uria rutagira mukui mondo arutagira Ngai magogona maria mamukenagia na kawambugo ri eruhio wira wake ni kurwa na arogi na agwa maheni na principalities anyitha mukui mondo akuaga mathaga makigongona gia guthaira Ngai kirutagwo ni agongona acio abuguri is a warrior of the Almighty God abuguni wa bara ciakoragwo wa bara rugo ni differentiate gaciari ndi na thuri ngoragwo ndo wa thayu ndoka muno uyu ngiri ndoka muno ngiri the of the body of Christ we work under delegated of authority Revelation 19:15 from the sword of our Lord Yeshua comes a sword it's delegated into us we decree what he tells us to decree and it happens chini go wira wito kugo wira wito wari kuhaririria othamaki tuma five folds okay nwajokia na thutha kugo ri othamaki oroka ri ni based on the fivefold ministries iyo icio Ngai aheanire tondu akwiriria atiriri kanitha yari ihunjie othamaki Daniel 7:26 to 27 ni kauga atiriri naguo othamaki ucio ukanengerwo ndungata cia Ngai ndiko twathomire bata tucokere acha haya nake Jesu akira ndungata ciake atiriri muthie muhunjie uhoro wa othamaki Matthew 24:14 na 28:18 yake mera atiriri no othamaki wothe wa iguru na thiri ni ninetwo tinie Yeshua ni ninetwo koguo othamaki ucio roka ni wa okay na keheo iria erito ahe andu ni iriku the fivefold ministries acio nio maroka gwathana tutigakoragwa ganasies agapies gado hehe structure ya thirikari ya na roni agituhete riu we can make it public okay ya corona sections inya that is the name we have been preparing na it is not secret now we can reveal it nobody is going to stop it nobody ona Lucifer mwenye agoka na Ngai ciake ciothe na mambo stop ni twandikite state of the nation uria hana kuma muthuguka na uria ma disrupt the systems iyo mugithie mukui mondo Facebook weho ni ndiramehotia comment download so riu tuli preparation ya go prepare habinga ga take over buraka wira itu no go prepare for the take over of the habinga cyo go wira wa mukui mondo na timu ya Mount Kenya Prayer Warriors libiga corona department ya corona sections inya we shall have the kingdom of Zion Anita secretariat ile gakorwe giathana Anita headed by who headed by head royal secretary no aguthuro kana no akudire mundu na thuro the 144,000 ndigiro mutumi akiuga 144,000 mundu agokira niyo manane ni amure ni moe ni amure ni mewe magokira ugo makauga ni ndigire kiwa mutitu nditwe ginya mundu gakorwo in charge of finance Ngai agitwire wene yoi ni makeyo utakiri mundu utayo ona enda gikuria ragu ni kumemerekia na ithidi akwiri kumemerekia muno mwena estangemero ranyu ni kumemerekia oro thamaki na ithidi okire mutitu size giuka we ngikwira ragu ni ko intercessor of no intercede ka
Na signs came. Did they come? No one initial killer again mutumi osio. Did you see the same signs? Mutumi odo muri signs ijo cio kali ira mean you are a deep intercessor. Ito cio kire we woka. Bila ko gweta ritwa. So gainya prepare. He andu tumana ni tukura. Please tafadhali. Wako wajira uhoro wa secretariat. Ni otuma ni oto radio lete muhea. Wajuri andu acio ni mekunda kwira ni meyuwe ni hotuma. So thirikari eno ri ina kindu twitaga the kingdom secretariat ya the nyima. Area under the control of Yeshua. Yeah. Panita assisted by the Habinga. Habinga is not a local fella. Oh, Habinga will assist in the ruling of the kingdom, the whole world. So Korea masetire, Habinga madi masetire, Tonyo masetire, under the authority of Yeshua for the glory of the Father. To do the maki ukedelegate irwa Yeshua. Wakoragwo na the kingdom secretariat iregathanaga at the national level. Nega niko wakorwo na ministries kenda. Na nituhetwo ciothe ministries kenda. No tuhe. Etakirithiri, it's not a secret. I'm even going to put them. Yeah. Wakorwo kwena itagwo peace and tranquility. Thayo. They get a defense. Gutire ta defense, the peace and tranquility. No thamaki wa thayo. Tugakorwo na agriculture, tugakorwo na finance, tugakorwo na trade. Okay, under peace and tranquility tugakorwo na section igiri. Anyita. Tugakorwo na correctional facility. Correctional, gutigakorwo prisons. We get a correctional. Kurugwo. Correctional and itago correctional yo get what correction and rehabilitation. Then now the other side now will be peace and tranquility. To maintain peace, to do the makisho wakoro to maintain peace. No na ginya imara marika dijago national na dayo. Wanyita siare kaiga toro correctional facilities. There'll be no prisons. To prisons ado madiaga ko magathuka pio. To the prisons they are demonic in nature. Ko gutigata na gekwera atiriri most of these churches to tirabatara kanitha nyingi. Most of them will turn out to be correctional centers. Ko igakoragwo everywhere. Taru hanywe kanitha cigana ta 10 icio ciothe imegakora iri correct yakora imegakora iri correction hado thiru hado he kanitha thate ndio icio thate ri imegakora iri correctional facilities ire ngigakora iri baby care center ni gukora ugakora uthi banyita toga kwina finance na kwina hanini abakude tumai riu ri murori ri jitikire tugire commercial break hanini gudikani horo wa Serazekio Rehabilitation Center ino ni facility kana rehabilitation andu igwa ntwari horo wa rehabilitation oku ni kuria andu marathie aria manyuaga kana magomeirwo ni huthiri wa ndawa cia kurefia mabangi na nginya ndawa icio ingi ndito oku ni kuo marathie makahonera Serazekio gwiraga ni mundu igwire ena murigo wa society ni uria anakeitu maitikagire makokore mwena wa utawala turehere mwana waku amukihonia ni kionekanu na ungikorwo mwana waku ni aria atagikihota kureheka kuria urathimu na ni aguka eko rescue o hariari Serazekio emithingine ya Gikristiano muthogora maone mafashirire ni kundu murwaru waku aheagwo a balanced diet na kwina co-curricular activities wandange boeka na ni kundu very serene na kundu very secure ati murwaru waku ndangiura etikira kora namba icio cia screen ine yaku na enjoy ni guteithika twathi na mbere kwa ni Mr. Wambugu eka tucokererie ikerekaria keri bajira kanitha riu imwe gako baby care atiriri ngikwirite maita maingi trauma church era to the kingdom era. So the church era, the church is the base of the church's fivefold ministries. Nikoni yake kogona keria base yake hari ya maigana maroma gram 5 kogwo ri uthamaki uranegerwo kanitha itutiuga Daniel 7:26-27 dugata cia Ngai ni cikane na twari horo wa Jesu no ukane uthamaki na Revelation 30 igatwira atiriri na Revelation 14 ati acio muri 144 magakorwo mari athamaki na thĩnjĩri Ngai nio magathanaga na Kristo Lu asiori ni aria tano the 5 aria maheto iheo icio idano the prophet being the top the apostle neguo the pastor the evangelist and the teachers and the evangelist so the teacher teaches the evangelist passes the information asioni omarane othamaki what will surprise people is that Toma had a national government to the secretariat at the counties secretariat igakoragwo na ndoigana atano tu ile gakorwo make decision my MCA mego thikoma ya magi gutakire nyamu elective etika yura murado 140 utikwa guithurano gutire ithurano cira twake ninire ona kau kenge gekirwo na mahitia na ento alithie ndeto icio ino aje me to matige koguo Ngai andu ya 144 etika yura kimamura koguo magakoragwo irakoragwo ire ho fivefold ministries
they'll be the people making decisions. Neke, tumakoragwo magiconsult Ngai. The prophets will be receiving the information from God. Wanyita. Na yothirikari ria nginya haria top ri, oguo na tuke work, tuka receive information kuri Ngai. Kurerekana kiongona giki kihere Ngai arendo uria gikuyu giakaga tene. Inde kare kugia thiaga igathaitha gikera Ngai ni mbura ni yagire. Tweke atia? Rutirai. Na ujurie kiuria kiu tana riganirwo. Tiki tumaga Ngai atumane mundu ahoerwo. Taru Ngai anatumana we ahoerwo. Na ni urauga we ahoerwo. Auga ahoerwo niki ujurie tukirikia. I explain to you how prayer works. Now Eo ni department yo. Department ile igetagwo Royal Forces. Niyo tuga riu igetagwo Kingdom of Zion Royal Forces. Gakoragwo na correctional na ne gakoragwo na peace and reconciliation. Neguo. Kuma hututhie the Royal Courts. Igetagwo the Royal Court. Ne gatongoragio ni the Head Royal Court, Chief Justice. Then kuma hututhie the National Council of Elders. Eo niyo parliament. Ya hideyo degetagwo parliament. The National Council of Elders ya biriria haria top igathie ginya village. Mashira mothe na twandikira report iyo more the family and land marediragirwo ha na party offenses irediragwo nacio ni elders and na makari hagwo ni state magakoragwo na mushara na elders yacio oria mushaguraga clan chairman wa ni mundu uria muthingu muno mundu uria tari waganu tugacaguraga andu aria metigirite Ngai. Na that council of elders Ngai akauga atiriri, the National Youth Council will be represented in every stage of the National Council of Elders. Na Council of Elders ri igoka toria KC ehana. KC ikoragwo na atumia na athuri na ciana, unlike kiama. Bisha manyingi Council of Elders ikoragwo na atumia. Kikuyu Council ugwe hana ni living ya atumia na ni living ya youth. Dikane uguo. Uguo koragwo. Uguo Kikuyu Council ehana nigo council zika hana. Na nikyo tugere nikyo Ngai amoderete Kikuyu Council uguo koragwo ehana. Na nikyo Kikuyu Council redete ginya villages. Na niri athuri niri atumia na niri youth wing. Eyo youth council will be represented from up to down. Acio niyo magaikaraga thi magacira niki turabatara itura-ini. Niki bururi urabatara. Maka work na secretariat ni ya fivefold ministries. Acio ni athĩnjĩri Ngai na magongona. Abanyita aria ni elders aya fivefold ministry ni athĩnjĩri Ngai. Yatikire na priest. Yes. Yati na apostle dakire muthĩnjĩri na prophet. Riu makamatwarira oria gikuyu kihana bururi ni ugeire thina tweke atia aria makahoya Ngai akaheana direction. Na direction yo iriumaga kuma secretariat igoka ikurukite. Thina watu aroguo kambata wakinya haria iguru ri ugatwarwo kuri Yeshua nake mathikire uria magikaga na ithe. Report igaikuruka channel yo igathie ginya mashinani. Watho wa Ngai ukafuatwo uria Ngai are ndiko gutagakoragwo na thina. Riria gikuyu muthungu atano kari ni ndi munini gutiari kufuri ndikane uguo we ndungimenya ni hindi urakurire tene gutiari ginya kufuri nyumba twahingaga na migiko ona makombi na niko twegereire twahingaga na ona utuku ona gututietigagirwo na gutiari perimeter fence tonanyita uguo niguo Ngai bururi anacio uguo icio nicio iguka Ngai agitwira atiri hindi nginya gwete gutire county government no ni gwakorwo na county level na sub county level. The economy of the country ikamanagagirwo at the sub county level. Niko economy kamanagagirwo na Ngai ni aheanite procedure nginya economy ya kawaka no re karutaga wira na gutire mundu utagakorwo ari active gutire mwana ke ugakoragwo street so there will be a lot of work. I'll give you an example. Teneri in 80s I'll give you an example of how systems can work to gia gokoroku. Ndira ku an example ya bururi wa Kenya tatine maundu mageni in 70s ni kwari kambuni ithatu ciari cia thirikari ĩmwe yetagwo Kenya National Trading Corporation ĩrĩa ĩngĩ yetagwo National Cereals and Produce Board NCPB ĩrĩa ĩngĩ yetagwo Kenya Finance Corporation niguo na ni kwari na Kenya Farmers Association na ni kwari na KCC ona ciari nyingi ni kwari na KCC na Kenya Meat Commission tigana redi tobe tuthicira tu. Kenya National Trading Corporation was a supermarket yakoragwo na indo
irio renda na yaranite ginya depot gukunyire ne kwari na karati na ne kwari National Cereals yakoragwo every ona rewire kuo so Kenya National Trading Corporation yakoragwo iri ta hypermarket yakoragwo na hardware otogo supermarket na supermarket itikinyete level yo yakoragwo na hardware ni endagia fertilizer ni endagia furniture direke ndwete endagia nayo cereals and produce board rame yadiraga na cereals and produce ni maikaraga ri mbembe ciagethwo ri batiri nacio thito guku ukamenya kana Kitale kwina mbembe nyingi muno no waru ni nyingi nyire Kabaru waru igatoro kuria Kabaru mbembe ikareho guku ni twahotaga kubalance ni ahotaga kubalance kugutia koragwo na disparities in food naguo hindi uginya murimi ri ni ari kadi ya KCC na ni maheagwo quota ya iria na ni meragwo tutikwe iria riri excess ligatwika mathaci turu mundu ni aheagwo quota yake naguo kahua ri cooperatives citu ri murimi akihanda kahua ni we gakagirwo ni cooperative na bei njega mucere mamenyaga ginya bei mucere ni mamenyaga grid ikingira ikidisra are we going back to that kugu mundu mari turaria ri ti mundu matari ma happen ni mundu ngai abangire bururi yo at independence niko ngai raturaga atiriri andikai report kuma independence na turandikire those things are there that system cia wakago na gutiari thina bururi education system was free nie githoma ri twaheagwo boom tukadirio university kwa twaheagwo cafeteria system na ni twarwagira ginya dialogue dialogue ni tumaka tugome dialogue ni shabashi tumitaga dialogue ni tu muthenya wa shabashi ni Thursday everything used to be twaheagwo irio free tugacoka tukaheo 5,000 na 50 per semester ni hako waitari iyo ni ciringi 1,100 na ngikuhe example ri task ayu maga ciringi 7 no task ayu maga ciringi 7 ndeheanaga na kindu kiria wasteful mugate u maga ciringi 3 na rate koguo hetwo 1,100 mweri ri divide by that ediciringi 300 mathate per day mugate ni 380 mutu ni 380 iyo ni ciringi cigana ni 10 nyama ya maga kilo ciringi 20 ciringi 25 koguo kuota yari bia cigana ciringi divide by 4 ciringi nyanya tuli bia cigana tuli ciringi 10 na ki ciringi 10 na ithathatũ niguo riu wina nyama wina iria na mugate wali 380 tuli ciringi 19 niguo ni urite per day ko gatigia ciringi 10 rent ni ndaikaraga o gataro ngai 1990 ka single room kiari kinene muno ta room ro ndari haga 250 umuthio that same single room is 5,000 6,000 shillings yes are you getting it no ko ukiri na inflation are you getting it inflation ni nado marehaga so these are systems that have worked before kugo gaire arenda atucokie to the systems iria ciari ko cia rutaga wira tukireherwo systems igene underworld cia greed the ekigira mathira maingi muno bururi uyu witu gikuyu-ini itongu ni kwari ginya makumbi magendi takauka athondekirwo ni mundu wana Bishop Ben ni kwari makumbi magendi na makoragwo macamani-ini ma barabara kwa githuri kaiguo koguo no ngiagire irio wathiaga ikumbi ria gendi na ndungioire extra so we are going back to that bego citu ni twacigaga mutitu igaikara ko tondu mutitu gutiniaraga gwakinya hindi ya magetha andu makagira mbegu magekate taici mbegu ni turenderio igathukio ati mbegu yo ngimihanda muthi ndukamihanda next year we are reversing that kuko thamaki wa ngai tundu be uguo andu manona tari majiko ni ngai uracokia humane godly systems that work for the benefit of man so that man can live in peace na nigetho gietha ayo muhiari I'll give you an example one education will be free you go guarantee na tigithomo giki education ministry igakorwo na githomo unique creation anyita and metaphysics creation and metaphysics the CBC generally know the environment ihana so githomo yakorwo kiri free it will be relevant today we shall be studying about what God created and the benefit to us and how we can maximize the benefit of God's creation for us anyita ko githomo yakorwo kiri ko ri na stress ya githomo thaici tugi ogwo utigakoragwo boarding schools de no Kenya no Africa to boarding schools in developed world there are no boarding schools boarding schools cia thondekirwo nigetha
aya agurukia moke my indoctrinity ciana citu na nikio ciana ciaremire tondu itirarerwo ni aciari uguo tigakoragwo boarding school to githomo tigakoragwo kiri competitive ya gucindana giakorwo kiri corrective na for the better growth of a child koguo githomo giakorwo kiri free riu retio free ngekora ngai ombire mugunda andu wothe mone gwa guikara koguo ti mundu tagakorwo na shelter wanyita migunda andu ni gutunyo megutunyo athe ekeheagwo aria matari toka independence tucoke tondandikite report yori twandikite atia mau yaruire migunda na wiathi I'll give you an example of Kiambu kuma Kasarani ginya kirima Bogoko iro ni family imwe aya makeheni atiriri togo kwanyu no kwa mahigari tutimutware Rift Valley kuria kuri migunda wega mwenu rumo ngirima no aya ni maikarite Europe makamenya guko ni kwa ugakwo kugo makira the prime land mega yagira taru jigwa waira kahiga waira kama wathiaga na kiria mathiaga makinyugutaga ero ni jomo othime haria kohota waira agithima mugundo no mwene wari wa family cigana mwene na mwene na meo makini koia maire migunda yo ndiari yao migunda mingi mau ya ire yo iro ni ciana cia ngati ogithia state ciothe cia Kiambu ciothe ri give me one estate ya mwana wa mau ni gucokio ate gucokio land will belong to the dominion ona tutigako na ministry of lands tugakorwo na ministry tago dominion settlement wena ka kuguti mundu ga gutunya no idle land ndigakorwo kuo ati wina eka 500 na irio kuri andu matari migunda fair distribution karia waheyo ni gaku na ni uri kariagira ugo mundu wina gake gatikuoyo nduratunywo uragitunywo no aria mena wasteland gutari undu mareka ri the dominion settlement ne kamio ya enegere aria matari katwaria ma turugithi hake abuya mugunda eka 3,000 tugigania tukuota ri ekagiri that tutikire tukuota 3000 by 4 etoeidi times 8 etoeidi etigiri 24000 to settle family giri mirongo igana neguo do you need the root of housing you don't neguo how next hari ogo ekagiri 10 times 80,000 people for really we only settled to less than a third. The rest of the third is idle. Netucokio hari ogo na Hawaii kaigiri igana ri tume migunda-ini tondu rathi ndurariki uria wambiriria tumo migunda atiriri tuga atiriri ndui na thina wa settlement wina handu hakuhetwo dominion settlement ministry igetagwo dominion settlement igetagwo ministry of land igetagwo dominion settlement it's the kingdom that is settling adu mundu wothe nega wahikania wagia mutumia you'll be entitled handu ungiaka na uikare na handu ungiiga kagombe akonurenda kurima urimage akobeta uni biashara ri tobe migunda-ini hani riu nitunyitire cia migunda hena system riu urathi kuhe horo etondo migunda ni yo mihio bururi tuyuka migunda-ini tukoragia horo wa riri producer ukandeithagia na tuma maundu maria free ni nditeaga raini ne karia ndeterithagia kiama tuga education ni free andu ni makaheyo settlement thibitari tugacinina na alternative medicine cia migunda tugima nawe haha njari no guthondekere dawa 10 haha nja hakwa ndirakondia muthenya ungi kugu kuma class 4 ciana ciothe ni gathomithio alternative medicine nginya mucio gwaku ni ukorwo andu akuthira insecticide ri handa mibangi kogo we shall eliminate most of the drugs kogo na thibitari tutikahotaga guthie tondu in the ministry ino yakorwo ya health he personal health ni mugathamithagi horo wa kuria horo wa nutrition na alternative medicine tojiraga andu atiriri na ndukajira ni muno tuno no gige na amiba tena guko example no turwo ni nda no na nathi gooseberry uthio we nathi ojeru mahuti mare mari haria tip nimo makona hormones nyingi utukanio tanuke ukuriagwo ni ndethiraga immediately is an example I'm giving you ugithi uriyo ni nda uthi haria barabara munye mutogu muri uri uthambie na mayo tanuke acindite yathira ugigia food poisoning yo muthi na thibitari ndiri hanene thie kando ya bara woete ricio tukani na mayo nywe ukiria gatakataka yothe ucoke rutengerage thibitari is an example go yanaga so ni tukathomithio alternative medicine so the cost of health will go back to almost zero thibitari gakoragwo cirisha specialized cases number 2 mirimu mingi ni human made
na rugo ni thomete ru TikTok na kadhalika mirimu mingi ni human made koguo twage na thirikari collectively mirimu mingi ni ka disappear tondu ni andu mathondekaga mirimu nigetha methondekere biashara ya dawa nyingi tuheagwo ri ni ciongagirira mirimu itiathira koguo the issue of health ndia giokathi niguo peace and tranquility nego gakorwo na peace and tranquility ko rukavatara watchman rukavatara ga camera ni thayo ngi uri kurenda uciri gutha uri turenda kego deviate hanini turari uhoro wa system no turari uhoro wa system ni twanyita system no system ino ri nigetha ihande ri uthamaki urafatara be wihande and we know next week will be very crucial about the Gen Zs na mirurungano wewe fagitwo what should we expect after 2050? Okay, tujoke back to the prophecy ila Ngai hanete September last year na Facebook yakwa na mukui modo Ngai ni ahete systematic ways akiuga adu riu ti Gen Z raumira nyambe go correct ni adu maraumira eno nathira mapastari maumira acio no atari Gen Z theri acha nagithe niko ngauga maraumira ndoga nginya anake ni mambiriria fasting kiria ni ndona anake makira na atiriri mafast ri uthiko nyatu nginya mareithe Ngai exactly bururi uyu ri ahandi uthamaki na ni maretwo ni thina muingi muno mageithia teti gutirahoteka mageithia nako mwihoko wa andu othe Kenya tha ici ni Ngai acio ni ahunjia maumira mari akairu haria marahoya hau agi ni anake kuri kinya kanitha kuri ciambia mahoya makuhoera bururi magithaithaga Ngai eherie thirikari ino ni ikope ni onire sitano ikiandika mene tekere koguo ri ona Kenya mundu mu Kenya wothe hari arumari ni twenyerekie tuhoere bururi uyu tuthaithe Ngai ahandi uthamaki na tondu niwe weranire nake amura bururi uyu ukahanda uthamaki nikio the issue ingi nao na andu ni maramenya kinyana kiri ni na andu ni maramenya ni mareuria uniki makinyi mothe na andu maroka ni higwa tumamenyete ni magongona maroka kuhanda tanu uyu wirigite u wajiro rokite gwikate na ni ngura na bandu kuria kiuria kiu ni ngura haya leo after 25 ngagurikirie ri tuthari oro after 25 wabitorie before 25 yes ko urathi ni okite atiriri ni gukagia na pricing andu ni makaririra Ngai at that point of uprising andu makaririra Ngai ri andu ni maduni magetia constitutional reference bogo ndo tofatire gushirira horo wa bururi uyu by Tuesday by Monday andu mako makaru ri tushirira horo wa bururi uyu turorete nako rucio by Tuesday by Monday andu makoro kuma rucio ri andu makwambe kwa bururi uyu haria turorete ri reke ituririre Ngai tushire Ngai atuonie kuria tukorora at that point ni horo Ngai ari a intervene anyita andu mamuririra na ndakwira atiri twi mutito na ndacokera ringi haha wira witu wari prepare uthamaki na magongona mothe ni twarikirie orote tu wothe ni turarikirie uria Ngai augite twike nigetha ateti ni mebangite na actually he mundu murari very crucial na ni arikirire na ni ngwirire no ndikumucokera uri urarutire statement ire yathomirwo ati mweri 25 ni public holiday ucio wathomira report ya aria Ngai endaga maingire haria for a special role mundu wa moderation ko mundu macio mothe ni mahingu maria Ngai augite twike ni utwetereire ahande na ndakwira atiriri uthamaki Ngai ni amurite ara makahanda ndakwihoro wa Gideon ame ndakwira Ngai ena Gideon ame yake na tugikwira Revelation 9:16 ena backup ame ya milioni 200 na gikwira Ngai ni adikiriete out of vision 200 milioni 3 ni adirizite Kenya ikahe the Gideon ame backup tona Gideon ame ya henderia ri yaheirwo backup ni the celestial ame no ndakwira atiriri hindi ya maandamano ri Ngai ni unleashire Gideon ame ya andu 400 nigetha gutigaitike thakame bururi na maandamano macio tondu mari destructive mathire emergency ni igongona twahoire Ngai akiuga be ahorerie tondu nigugiiteka thakame nginya be stabilize so Ngai ni aputite structure Ngai ari na Gideon yake ame ti andu makiri ena Gideon ame na ni joni namba cigana to ni ajirite no ndikuga na ni mahariririo na ndimoi I don't know them
ni ndimoe no Ngai anjiraga ni amamurite na ni moe na nio maguka koishwa uthamaki ni wa stabilize no ni ndimoe na njirire atiriri na nigurie tyo mutito no gwire ngirando Ngai anjirire niwe umabangite oguo Paulo ekorire nja ya prison niho tuma ri na waya Ngai amurite ri magekora at the right place at the right time nigetha uthamaki wihande witu niturikitie twetereire Ngai ahingia wake na Ngai ahingagia wake kwa ihinda riake na ira riake no ndakora nitumuritie atiriri Ngai waugite before the end of June negukira agaturia ndimwirite ndirakeria so twetereire aikurukio thamaki twetereire after mahoya maya mothe utobururi we mahoya-ini na twathoma twahoya Ngai ni agatuikurukiria muhonokia twetereire aturehere Habinga anytime ona no tume haha na rehe rucini yes ona no moge gukinya Nairobi kana oke Monday no oke before maandamano no oke after maandamano no ndari atwira ati deadline ya tuhete ya June na gikwira deadline no ti hinde ya heyo gikwira Uhuru na Ruto in 2018 ndakwirite uguo ni meritwo maikare hamwe Ngai ni akahanda muthamaki wa uria arenda 2025 Ngai ni akahanda tuambo wanya mukahanda Ngai importance ya muthenya wa mweri 25 niki ne andu marathie kuririra Ngai in any way related no thamaki ne andu matirathie kuririra Ngai na muthenya ucio matikaumira matikaririra Ngai matigathie cira mere Ngai riu hau tukinyite Ngai ni twaumira public participation ni twaumira Ngai riu turi haha tuoka gucira uhoro wa bururi witu riu Ngai ri tone toka gucira ri riu Ngai na ni turemetwo ri Ngai tugituikurukirie muthamaki uyu kuhonia bururi uyu mwacira akero guikuruka iguruka eni atire na itheru nyamuno twafuata Ngai atwirite ri last year September ati anake ni makaumira aya marageria guthiretenia nake na Ngai ndaturire nake augire andu ni makaumira itigo turire aya maugire nake na ni Ngai akenjia njuge andu ni makaumira kogo ni irrespective of age yes muthenya ucio makaugikwira atiriri ni gugoka constitutional conference andu magicirira bururi riu kuma riu umuthi Sunday no icio matitangatha thiku ithatu ni tutire mahoya turacirira bururi riu turi public participation na Ngai turi constitutional conference na Ngai kuma riu nginya mweri 25 na ngikwira at that point of constitutional conference tugicira riu Ngai amenye uria agututeithia na kuria bururi witu rorete niho Ngai agaikurukia hinya wake Ngai agaikurukia hau ni etaka kunye ju andu makiwate ati ni marahanda thamaki uti mundu arahanda thamaki nega so we are expecting to dacejetie ati oria ugire before the close of this month nyagukorwa turehera salvation ya bururi uyu bururi wa hona na aturehere mundu uria ugututongoria na ndagiturehera Ruto ariho ndagiturehera parliament iriho ndagiturehera county governors mariho ugu Ngai atwa kweheria Ruto arameheria othe nigetha undu hathe na ndauga atiriri the time is his ugo niguo atwirire ira riake na ithire kana tumuragia atiriri Ngai waugite ni June ni ugucenjia agaturia kuri mundu njirite ni ndiracenjia ucio niguo mugambo wa Ngai so the timing is his the day is his if he decides he's going to change there is nothing I can do but there's one thing I'm telling you tucokerio ringi Amos 3:7 thoma ari nyamuno nginya ugathomaga maita maingi no nginya ugathomaga tu na ndukanoge Amos 3:7 that Amos 3:7 Amos 3:7 thoma nä mate mwathani mwene hinya wothe ndarä å ndå ekaga akaga kå riria anabii ndungata ciake må rå å ngä rora marä thi na mbere au nio ngona guthoma au 7 koguo ri ndari undu ekaga ndungata ciake ndiguthikiria social media ndie ndaiwa ndungata akiuga atirire te Ngai niacenjirie agitwara Dithemba ndinithikagiriria ona ndito Ngai aragia na ndu ona kumutiro ni ngumoragia niguo angimoria Ngai niaugite niacenjetie makuga ndito tigwete agicenjia wa mwisho ri ndire tuthome Isaiah 55 10-11 Isaiah 55 10-11 twathoma Ngai ndekaga undu thini wa tele atamenyithĩtie ndungata ciake niguo thoma Isaiah 55 10-11 yani waikuruka tuliona haya atiriri mbura na mbarumba ciumaga iguru na iticokaga na kuu iguru
itaihugitie thi igagituma mimera imere na ikure nacio irio cia kuria na mbegu cia kuhanda ikoneka uguo noguo mugambo uria njaragia utari njokagirira utahingitie uria ndi ubangire nanyira ndukaga kuhingia mubango uria ndi ndukaga kuhingia mubango uria ndi ubangire ndugacoka kuri we utahingitie mubango uria ubangire neguo na mugambo ucio mbaka kuheu ndungata ciake kugutu ndu Ngai abangaga riu ri ndigwite ndore moi horo wa between April na June na nda ku explain that time horo wa April no ria gwathire kuguo matiahititie ucio ni mugambo wa Ngai andu meritwo urigwa mugambo Ngai augite ati akahanda thamaki 2027 kana 2026 arothe maugaga around April no nyitha oguo ucio wari mugambo wa Ngai na ndu cokaga utahingite na mweri wa mugwanja ri maundu maingi matihapenaga koguo ngirituika ni gukira Juni to igithira na kuwa wa December na ndithigwo mundu kuhoro wana ku ona twamuria ndithigwo akiuga atiriri mukui mondo na ndungata ciake ndiracenjirie igatwara rina koguo niwe tweterere handi othamaki tono orahanda andagwite ni aracenjia na mundu maria augite mahapeni muhia gutiri undu Ngai anatuhe urathi utahingite in place for example reke tuhe example ni makara undu Ngai ahete ndungata ciake aria ni inyue na ni uhingite ni undu wa mundu acemania na inyue muthenya wa umuthi example ya maundu maria mahingite wandu kwambia last year tuli rimwe kayore ri before Joe Biden ni ario giteini president ni eri tuni aguthie akasainithie maundu maigana ona ndumiriri igioka ona mukuini amianiriire twi crusade kayore na Githurai akirwa athiri bururi ni ugwakana ona ndege yo arathi nayo ni gwakana we athiri ona athire ndege ya goro iri arehire thina muno no acoka bururi wothe ni wakanire na nirio Gen-Z maumirire ria mbere ucio ni undu wahingire at that time ona mwaka uyu ri ukiambia ri na hau December ri ni ndumiriri ni okire nigo kugia na praising na andu ni makaumira na ici Kenya ri andu othe maraumira anake atumia iritu ahunji athuri andu othe ni maumirite gukaira Jehova kuo macio ni maundu marahinga na kirikaniro atumwo 13 muhari wa 13 atumwo 13 atumwo 13 muhari wa 41 atumwo 13 muhari wa 41 41 ikauga ati tathikiriria inyue ona ambia 40 ati mwemenyererei niguo uhoro uria waririo ni anabii nduka mukinyire riria muigire atiri tathikiriria inyue anyururania makai na mukue amu undu uria ndireka umuthi mutikawitikia ona mundu angimutariria ko magegania maria Jehova aroka gwika ona mungirwo mutingitikia tondu ni undu munene no ni aramwira atiriri mumenyerere maundu macio mwakanirio matiga kinyanire na inyui kuguo ni andu macokerere Ngai tigatuke ni nyumu kumahingia macokerere Ngai mathikire Ngai mahere mehia maria mekitwo ni kuma kinya thungu maundu maria mekire thikari cia Kenyatta cia Moi Gibaki Uhuru Ruto ciothe na kinya maundu maria marekeka thaici na marekeka kinya ni ahunjia na kundu guothe ri Ngai ni agwika undu bururi uyu ati ona mungirwo ni ugwikika ri ni kuri marerwo makanyururia ndeto icio kuguo ri ni meritwo undu ucio ni ukuhinga na ni ugwikika na njira ya magegania manene wow riu ri ona ndikwenda show ino ikire haha riu nitwamba twamenya uhoro wa mweri 25 na mubango wa Ngai na uria maundu macio meririte ndia tucokerie Mr. Wambugu waririe andu anja tutikauge anake andu aria mabangite hihi gugathie kiririkano gike na mahoya kanitha iria cirabanga mahoya umaririe ciugo igiri turikie tucoke hatwike show yake riria mwiroria kuona next week naguo esta kamera gutone ni njui ni ona mwanake ucio nduramuigwa mwanake ucio mwanake ri ni ararie
arauga nimugeretie maundu mothe nimugeretie maundu mothe no ndu arerire andu a bũrũri makarema arerire andu mweri cio no mumire na Bible tukaririre Ngai na Ngai ni agũtũigua. This is my message. Moya ndugateire wĩra wa ũthamaki na Ngai miaka mũgwanja non stop, day in day out. Moya for the last 1 month ndire ndakoma Ngai intercede for the people. Ona ndio ona kamathiaga igoti-inĩ ta njirũ gũtetera andũ arĩa angĩ na timu yothe thiaga igoti-inĩ gũtetera andũ arĩa angĩ nĩ tũmĩkavaga na mahoya. Nginya nake onaga metagwo Boniface Mwangi nĩ tũmakavaga na mahoya. Mũndũ wothe ũrũmaga kũrũĩrĩra bũrũri nginya amakiri agĩthi metagwo Ngau nĩ tũmakavaga na mahoya. Mũndũ wothe ũtetagĩra bũrũri nĩ tũmũkavaga na mahoya. Njĩre andũ atĩrĩrĩ ũguo mwanake ũcio uga hau rĩ ndiũĩ rĩtwa rĩake rĩ mwanake ũcio araririe ta athuri 24 arĩa marĩ kũrĩa igũrũ mũkiumĩra tũmũkwambĩrĩria kumĩra Monday mweri ũcio 25 nĩ mũgeretie njĩra nyingĩ nginya gũikia mahiga umĩrai na kiugo kĩa Ngai rũrũnganai na thayũ tondũ gũtirĩ thakame ĩgaitĩka mumĩre mũrĩ aingĩ mũrĩrĩre Ngai mwĩre Ngai nĩ tũgeretie njĩra ciothe ũmũthĩ twoka public participation mũtikamĩte protest ũmũthĩ twoka public participation mbere yaku Ngai atongoria bũrũri ũyũ nĩ matũnyarirĩte matitũiguaga no kũiya no rũnano no tũrĩka Ngai rĩu tũka mbere yaku Ngai twakũrĩrĩra tũrĩ waugire Isaia 19 kamwari gatwendi Ngai twehererie gĩkombe gĩkĩ Ngai twehererie gĩkombe gĩkĩ tũhe mũtongoria ũrĩa ũgũtũthamakĩra agwĩtigĩrĩte na kiugo gĩaku mũkĩrĩkia ũguo rĩ na mũtikanoge nĩ kũrĩra kana mũkũingĩra street thukũ 3 kana 4 mũhoe until it happens na mũkĩrĩkia mahoya macio ũrathi ugĩte atĩrĩ ũrĩa Ngai atũhete September hau rĩra mũgakinyĩrĩra Ngai ĩyo nĩ gakorwo republic participation ya ũrĩa bũrũri wanyu wathanagwo that is constitutional. At that point Ngai nĩ akũ intervene na Ngai nĩ akũmũrehe nĩ akũheria thirikari no to nĩ aramĩeheria nĩ augĩte tũtiũĩ nĩ ithaa rĩrĩkũ na mũthenya ũrĩkũ no nĩ tũĩ nĩ period ĩno nĩ akũmũhe na mũthamaki ũrĩa akamũhe rĩ agakorwo arĩ under ũthamaki wa thayũ na mwamũrĩrĩra nĩ akũ unveil the habinga na habigoka nĩ agathana na watho wa Ngai na wetho wa Ngai wa ni masamaraizirwo maita merĩ nĩ Yeshua wende Ngai waku nĩguo na ndũkagĩe na Ngai ingĩ wa kerĩ wende mũndũ ũrĩa ũngĩ ũrĩa wĩendete. It will be a kingdom of love koguo mweri ũcio 25 onera makaumĩra rũciũ kanitha arĩa makaumĩra rũciũ kanitha mũhoe Ngai atũhe mũtongoria mwega arĩa makaumĩra Monday mũgathiĩ the same mũtigathiĩ kũlut mũthiĩ mũhoe Ngai arĩa makaumĩra Tuesday Ngai ndũkumĩra to nginya ũthiĩ bara kũrĩa andũ magathiĩ kanitha tarĩu nĩ tondũ ndihota gũteng'era street rĩ niĩ ngathiĩ mahoya-inĩ mũtitũnge mũkava o mũndũ agathiĩ harĩa arĩa makaumĩra street gũthiĩ kũhoya magathiĩ na ithuĩ athĩnjĩri Ngai rĩ tũgathiĩ kũmũkava na inyuĩ mumĩre na Biblia na ene njũĩ nĩ ũkaumĩra ndũgatĩra mwarĩrĩra Ngai ũthamaki ni ukwihanda na mathina bũrũri ũyũ system iroroka nĩ to explain it nginya economics ti horo watu wa kuhoya tu andũ mathii mathome mathii mukui mondo na kana wa mbugu nĩ tũra produce the state of the nation na nĩ tũra produce ũrĩa Ngai arenda no thamaki ũcio na nĩ gũkahono na uthamaki ũcio roka there will be no employment there will be no hunger gũtirĩ tũgacanga mbeca cia thibitari ndiũrĩkĩtie nĩ ũndũ wa mũndũ kwenda gũkinyĩra niĩ ngĩrĩkia rĩ ijuge nĩ nyitete message cianyu nyingĩ mũno na mutikone tarĩ thimũ itoyaga seriously some of us don't even sleep so mũthĩ mũhĩa njũkĩrie thaa 8 nĩ ũndũ wa mahoya iria ndakũrĩa afternoon yothe tũrarĩ mahoya na rĩu rĩ mwahũra thimũ rĩ when do I pick your phones ngĩmũhe namba mũtũmage message 0785 187 61 mũgatũma WhatsApp message they are the best tũrĩa day free
taru iyo ne dashirire cio na ne aloketaga andu galoketera makara galoketera ngania the most difficult cases ai mundu waigiritie witchcraft agathie willingly acio mumaga na hinya murito muno icio nicio cases ndiraga nacio icinge cia mahoya ndagutumira one of the intercessors accept I can't handle everybody na ngai ndatumagira mundu umwe na ngai ndari ndungata imwe na ngai ni anderegetaga authority yake kuma kuri andu aingĩ twathe koguo rĩ nĩtũgũteithĩka tũrona rĩu mũhĩa ngĩrĩkia ngwĩre atĩrĩrĩ rĩu twĩhaha nawe hũrĩrwo nĩ andũ 10 mũndũ ahe mathĩna make by the time wa 10 nĩũgũririkana thĩna wa mũndũ ũrĩa umaho mbere no angĩandĩka rĩ nĩgũtharũka ndĩgĩtharũka andũ aitũ mũtiguona wega na hoe mũno na nĩ ndagũthomithia andũ kũrĩa kũhoyagwo koguo tũkũmathomithia ndagĩka ĩmwe tu mahoya rĩ ni verbal tukakora wati hoyage na ngoro mahoya ni verbal word the word aria na ihoya ri uthio kihoya ri tigagai ku accuse everybody mundu akwitiria ni kumu accuse wambaga cira mbere ya ngai abo muherere no muhere Jesu ndeto hanakira maita 77 oge repent on his behalf no muhere maita maige cira ni kumucokerera umucokagerera no ngetoro mu accusaga utoraga bagashi rekei tulan kuhoya na communication ya ngai ndiri njirenge ni kuhoya wa mwisho gutwarana na ngai no ngitoro hoyaga na nduraiga njira cio thingu na uigiririku mahoya maku ni waste ngai endaga Matthew 6:33 seek thee the kingdom and its righteousness and everything else shall be added into you onogitido kihoya na njira ciaku ni cia waganu you are wasting time ndigireito mutigo na wega ngwicia tukicamania ringi ri tukanyamania thamaki-inĩ wa thayu na very certain thank you so much tukwendete muno mũrori witũ thengio nĩ gũtwĩrorera kwa wino ndu o wothe namba yako ya screen-inĩ yakwa no unginyire nayo na gumutigana kende mutigana kambuni ya Pecheta Properties Limited mugeno tuko mwega tucemanie wiki ya rucio nĩ mwendete muno have a good night god bless you gwa kahinda karaya andũ aitũ mangĩendire kũgũra mĩgũnda magũraga Kiambu, Machakos, Nakuru, Murang'a na kũrĩa kũngĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũcenjetie rĩu tondũ kambuni ya Pecheta Properties nĩ yũkĩte na ĩgakũrora we ũrenda kũigithia mwena wa gĩcũa-inĩ. Broti iria ihutĩtie Indian Ocean mwena wa North Coast, broti ũngĩaka mũciĩ wa gũikara, hoteli, Airbnb ona kana weterere ũkendia na thogora wa igũrũ makĩria. Pecheta Properties rĩu makũreheire Sultan Gardens Kikambala, kaunti-inĩ ya Kilifi, kilomita 2 tu kuma Mombasa Malindi Highway na kilomita 10 kuma tauni-inĩ ya Mtwapa. Ta imagine wĩna deposit ya ngiri 300,000 no wĩgwatĩre broti gũkũ ĩrigainie na estate ya Sultan Palace, Sun and Sand Hotel na mahoteli manene mena gatũ. Broti ici irendio thogora mũbacĩrĩre wa 3 million na andũ 10 a mbere kũgũra mekwenderio na 2.9 million. Hũra thimũ waranirie na Madam Phyllis kũhĩtũkĩra 0725 342 987. Pecheta Properties, unlock the door to your dreamland.